an order be and is hereby issued prohibiting, restraining the first and second respondents from implementation of the Kiambu Budget Appropriation Bill number 3. Itua riri ria igoti kiambiriria-ini kia mweri uyu nirio riateanirie bajeti ya njoherera ya kaunti ya Kiambu ya ciringi bilioni 16.5 na kaunti no igiathwo kwanjiriria mutaratara mweru wa guthondeka bajeti ingi magithingata makinya maria mabatie ari ni hamwe na gukuruhania muingi wa Kiambu na umuthi muingi ni ukwiyumiritie kuheana woni wigie bajeti njeru no monania kwaga kuiganira ona gutuika bunge ya Kiambu ni teteire bajeti ino. Tutirari na ihinda riganu ria kunengerwo document ya page 360 uhoro ucio ti oro ngihotekeka na mathaa meri ithue twaiga supplementary budget iyo ithue ni twamirega andu na gukorwo mwaka wa kibeca wa 2018-19 urorete guthira muthia-ini wa mweri wa gatandatu. Muingi ugite thirikari ya Kiambu ibatie gweterera bajeti ya mwaka wa 2019 na 2020 ithenya-ini ria gutengerania na mahinda na guthondeka bajeti ingi ya njoherera. Ati tureka budget supplementary budget wiki igiri itigarite nigetha infimis ihingwo koguo na tungika supplementary budget mbeca icio no igucoka gwikiria tondu infimis ikahingwo mweri 15 June. MCS 10 nio mathiete igoti-ini makiregana na mahuthiro ma bajeti ya njoherera makiuga thirikari ya kaunti ni yahuthirire githuri kumihitukia na ningi magikirira nganja uria mbeca icio ciabatie kuhuthika ari ni hamwe na urihi wa mishara gugituika gutiari na aruti wira a kurihwo mishara iyo na riu wagaguneka na thirikari ya kaunti ni iguthingata woni wa muingi. Ni tugathie na ni tukanjia kurogota signature guku guo guothe na tuingate kuma governor na tuingate executive ino yake na ma MCA mothe tumarithie mucii. Ciringi bilioni 16.9 nicio itanyitwo kuhetukio kaunti-ini ino ire cia bajeti ya njoherera na bunge ya Kiambu netanyitwo kwaririria bajeti ino kiumia giki no uregani uria wanjitie kwiyumiria kuma kuri muingi oro undu umwe na amwe a atongoria ugitanywo kwambatiria urugari bunge-ini iyo hindi ya cikaro cia kwaririria bajeti ino. Handu-ini ha Kameme TV ritwa riakwa ni Kimani wa Ngũnjiri.